Mwĩroreri wa Inooro TV nĩ gũthiĩ na mbere na gwĩtĩkĩra gũtwĩrorera tabarĩra arĩ uge waku mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria makĩria ciĩgiĩ ũrĩmi wa macadamia na no nyende tũgĩcoka ndereti-inĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ no nyende tũtarĩrie nĩ twaigua mũrĩmi witũ agĩtwĩra atĩ nĩ kũrĩ ngũrani ya mĩtĩ ya macadamia. Hihi no tũtarĩrie makĩria ona ũrĩa arĩmi mangĩgacĩrithia ũrĩmi wao wa macadamia kũhĩtũkĩra mĩtĩ ĩno? Thengi wa Mbũi, mĩtĩ ya macadamia ĩkoragwo maita merĩ. Kwĩ ĩrĩa yokĩte yahandirwo gũkũ tene mũno nĩ ya maguka maitũ na nĩ ĩkoragwo na mĩigua nĩyo ĩtagwo tetraphylla. Na nĩ kũrĩ ĩrĩa rĩu ya mũciarithanio ĩtagwo intergrefolia. Na rĩu ĩrĩa ya tene nĩyo ĩroka ĩthirĩte na ithuĩ ĩno tũroka tũhandĩte ĩgoka ingĩhĩte no rĩu nĩ hĩndĩ twĩnuthu nuthu. Na rĩu o ta ũrĩa mũrĩmi ũrĩa atarithĩirie nĩ atĩ ĩno ya tene recovery kana kĩrĩa ũraruta kuma oraga nĩ nini mũno. Na nĩkĩo ũiguaga ũraigua mabũrũri marĩa mangĩ mena mĩciarithanĩrie mĩega gũtũkĩra nĩ marakorwo makĩrikava macadamia wega gũtũkĩra. Ta rĩu ũngĩthiĩ South Africa na Australia rĩ gwĩ kilo ĩmwe marikavaga 30 to 40%. Na gũkũ Kenya tũrarikava 14 to 15%. Koguo mararikava nda. Koguo maranindi kũrĩma nuthu itũ nĩgetha tũigananie kĩrĩa ũrĩa tũrendia. Koguo ũrĩmi wa macadamia nĩ ũgũthiĩ ũkĩgacĩrĩkaga o ũrĩa tũroka tũhandĩte macadamia ma mũciarithanio. Hihi mũndũ no akorwo akĩyũria ingĩmenya atĩa mũtĩ ũrĩa mwega na ũrĩa bataire kũhanda na hihi nĩ makinya marĩkũ ingĩoya kũrora mũtĩ ũcio na kũũramata o nginyagia ũkorwo atĩ nĩ wambia gũciara? Kambuni iria ciothe cikonoraga macadamia nĩgetha tũheo license, watho warĩ atĩ no nginya ũkorwo na natharĩ yaku ya gũciarithania macadamia. Watho ũcio nĩ ũrambĩte kweherio no ũrĩ o kuo. Na ithuĩ tũheaga arĩmi macadamia marĩa magĩrĩire marĩa ma mũciarithanio tondũ nĩ tũĩ na nĩ tũroragwo nĩ arĩa maroraga mĩciarithanĩrie itũ tarĩa metagwo KEPHIS. Na nĩ mokaga gwĩka inspection natharĩ-inĩ citũ. Rĩu mũtĩ ũrĩa tũrahe mũrĩmi either nĩ tũmwendagĩria na bei ya thĩ kana tũkamũhe free. Mĩtĩ ĩyo nĩ tũmenyaga nĩ mĩtĩ ĩrĩa yagĩrĩire nĩ ya kĩrĩu. Koguo macadamia nyambe ngũrenge oro hanini tũthiĩ kũrĩa mwena wa Gĩthumo tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mwandĩki mũkaru kana PS wa ũgima wa mwĩrĩ nĩwe Mary Muthoni na nĩgetha tũkorwo tũkĩigua maũndũ marĩa aragĩthiĩ na mbere na gũtarĩria megiĩ mũtaratara mwerũ wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA. County government na makanyitanĩra na national administration nĩguo tũbote gũkinyĩria kaũndũ gaka kega kwĩ andũ mothe thĩinĩ wa bottom of the pyramid. Na ngacoka ngauga atĩ andũ nĩ megũkorwo makĩ-benefit ta atumia arĩa megũkorwo mena maritũ nĩ megũkorwo makĩ-benefit thĩinĩ wa antenatal care during delivery na ona postnatal care. Na ngacoka ngauga atĩ thibitarĩ ino cia gũkũ ndĩ iria ciĩtagwo level 2 na level 3 gũtĩ mũndũ agĩrĩrwo gwĩtua mbeca nĩguo athondekwe. Wagĩrĩrwo nĩ kũthi na kĩbande gĩaku tondũ gũtĩ kandi ũkũbewa. Kĩbande gĩaku nĩkĩo kandi yaku. Koguo arĩa matena ibande nĩ wega ona meandĩkithie na mabote kũmenya atĩ magĩrĩrwo nĩ kũthondekwa mena kĩbande kĩao. Na kaũndũ kangĩ gũtĩ mbeca ikũra angĩkorwo nũrandĩkithĩtie nũrarĩbĩte mbeca ibĩtũkĩte makĩria ũkorwo ũkĩmenya atĩ mbeca icu nĩ igũkorwo rolled out thĩinĩ wa Social Health Authority iria ikũ NHIF. Koguo gũtĩ kaũndũ kangĩ bĩtana na ndĩngĩenda kũria Kenya meandĩkithie. No ũririkane atĩ mĩrimũ ĩrĩa mĩnini ĩaba ndĩa mbani maitũ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩgirĩrĩria. To nginya tweterera nginya tũrware nĩguo tũthiĩ thibitarĩ. Andũ nĩ methambe njara manyue maĩ arĩa macamũre kana mekĩre ndawa na mabote gũtwara ciana ciao thibitarĩ nĩguo iborwe njanjo
na njanjo doses iria cieganite na mabote kuririkana ati ona nyaki iria ibara kwaku mucii iria nene ni agirwe ni gutinatinua na nginya maria aria mebau mucii waku ni magirwe ni kudrainwa nigu tobote kunyibia tumirimo turia tunini ta cholera, polio kana mirimo ta diarrhea. Tushikane mkono na tujisajili. Ngatho muno ucio ni PS wa ugima wa mwiri hagigithie na mbere na gukihinyiriria muingi witikire kwiyandikithia na nigetha magikorwo magikigunika na mubango mweru wa ugima wa mwiri wa SHA uria rathie na mbere na kurugurio guothe bururi-ini. Tugicoka kuriwe mundu gwitwa Gatwa no nyende ututaririe makiria tukiuma hau hegi uhoro wigi miti itiganite uhoro wigi uhandi wa makadamia kuma kuria kaunti-ini ya Kirinyaga onage ni aria turi na uguku studio ni tuigure magitariria uhoro wigie watho uria urakiheririo ni thirikari wigie kugiria gutwara kindu gigwitwo makadamia mata konyoretwo nja wa bururi na no nyende ututaririe wita murugamiriri wa githii kia makadamia hihi watho uyu uramuhutia na njira iriku na ni makinya mariku thirikari ifati gukorwo ikioya kana kihonia niguo kugitira murimi wa makadamia. Wa mbere wa mbui andu aria maratwara makadamia matari makonyore thiini wa Kenya maragura makadamia muthemba umwe maria mena ngothi nyoroku na maria matungu twitaga 22+. Mau ni maria matungu na maria manyoroku na maria mega tondu mena macini cia guthurima thiini kana nima thecetwo ni magunyo. Maya mangi mothe ta 60% maria mathuku maria matari mega ona no tumete mathuro magacokerio broker tondu maguragira broker matiguragira arimi magacokeria broker na o broker ri akona riu ri giko giki ndacokerio ri ingithie kwi murimi ngure makadamia manini mega ri njuke ndukanie ri ni nguhota kuhenia processor na agure no egukorwo akigura kindu gitarakinyira gikiro kiria ri kuguo ithuĩ ta mwaka uyu wa mbere makadamia matirari maiganu tondu maria marakiri mega ri matiragitharirwo ni broker icio iratwara China ithuĩ turatigirirwo mathuro riu mathuro mau ni muturaruteire wira na nikio raigwo kirwo ati kambuni iria tariu itigarite ikiruta wira wa gukonyora no angemwe kana igiri ithuĩ tukahinga mweri kenda wa uyu roka mweri kenda next week mweri wa 10 na kilo ya muico tukoraga muthenya wa kana no rucio tu na ndina aruti a wira makiria magana mau meri mandorete iguru ciugo ciaku cia muthia tondu ni kuhinga turahinga tabarira itu ya muthenya wa umuthi hihi no nyende na njira nguhi muno utuhe ciugo ciaku cia muthia. Ni tuwe thirikari through AFA nira support muno manufacturing na value addition thina witu urokire riria ateti maraingirire ki thogori eno itu ya makadamia marathie mara twist CS wa agriculture nigetha ongerere kahinda karia ga kwendio ki makadamia matari makonyore ithuĩ turenda thirikari ituthikiririe yuke irore maundu mari thina maria mothe twinamo tunyitanire na thirikari na murimi na processors season itanambiriria tukahe murimi thogora uria munini agiriire kweka atia kwendia makadamia ithuĩ na ithuĩ tuke tu compete twenda gukinya kilo igana gwa ngiri imwe gwa kilo mweri ithuĩ tigugicindana no murimi tondu kwi murimi wi kunene utaramenya uria kurathie ndagakorwo akihenio agurirwo bei iria ithi no ithuĩ ni twihariirie kunyitana na thirikari na murimi tuthondeke uria murimi arikinyagirwo ni bei iria yagireire atekuhenio. Ni ngatho muno ni tondu wa gwitikira guka ona guku studio-ini citu tukiririria ndereti ino ya bata muno makiria muno kuri murimi wa makadamia mwiroreri wa Inooro TV mwena uyu wakwa hau niho ngukorwo ngitirihira ndereti itu ya muthenya wa umuthi thiini kana mwena uyu tuma na mundu ugwitwo Michael kana mundu ugwitwo Michael Gatwa uria ni mukonyori wa makadamia na
hau niho tugukorwo tugikinye muthia mwena uyu na ihinda-ini riri ndenda gutware mwena uria ungi wi Muchoki nigetha tuigue nao mekuhinga na njira hana atia Muchoki. Thengi muno Wambui na ithuĩ tũrĩkĩrĩrie kana tũtirihe mũkĩro ũyũ ũngĩ twanjie nawe mũndũ gwĩtwo Kimani nĩ mogarũrũku marĩkũ ũngĩenda kuona thĩinĩ wa ũrĩmi wa makadamia ũrĩ ta mũrĩmi wamo? Thĩinĩ wa ũrĩmi wa makadamia kĩndũ kĩmwe ngĩenda mũno makĩria nĩ processors mahote kũnyitanĩra na arĩmi na nĩgetha mahote ku-improve quality na ũrĩa tũkuongerera makadamia tũnyitanĩre na thirikari Agriculture Food Authority nigetha makorwo marĩa arbitrator harĩa processor angĩenda kũrehe gũtũhatĩrĩria nĩ matũteithagia harĩa mũrĩmi angĩenda kũhatĩrĩria processor nĩ mokaga gatagatĩ-inĩ gaitũ na magatũteithia rĩu tũnyitane nao mũno makĩria o ũndũ ũmwe na karo nĩ ũndũ wa tarĩu twĩna thĩna wa igunyũ na hihi kaũndũ karĩa kangĩgĩũka nĩ ũndũ wa rĩera tũhote gũkorwo tũkĩhũrana nako. Asante sana thank you muno mũndũ gwĩtwo Peter Kimani. Peter Thuo tũrĩkĩrĩrie nawe we mwena waku wa by product nĩ mogarũrũku marĩkũ ũngĩenda makorwo magĩtabania ũrĩmi-inĩ ũyũ? Ũrĩmi ũrĩa ingiuga nĩ atĩ processors oguo mũthuri auga mũrĩmi Mr. Peter magĩe na ngwatanĩro njega na arĩmi reke na mangĩhota makomena private sector handũ arĩa meho agũtetera kana marĩaragia ũhoro igie processors na mũndũ gwĩtwo atĩa na mũrĩmi aheo mbeca iria ciagĩrĩire nao manyitanĩte marĩ erĩ nĩ makũhota nao kwarĩria brokers arĩa tũĩ nĩ angĩ nĩ makũhota makinyĩria arĩmi na mahote gũkorwo makĩrũga maũndũ macio mothe na magĩrĩre. Ithuĩ tũngĩona bũrũri ũyũ wagĩrĩte iganda citũ cokerio mawĩra anake tũmone mĩeke ya mawĩra kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa Mr. Muchoki. Asante. Yes. Thank you muno ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitana ithuĩ tuma hamwe na Peter Kimani nĩ mũrĩmi wa makadamia kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Trans Nzoia na ningĩ tũkiuma hamwe na Peter Thuo nĩwe mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ kana vice chair wa kĩama gĩa kũrũmbũyania na maũndũ marĩa maumanaga na ũkonyori wa makadamia kana by products ciamo. Tũrĩkĩrie hau no tũtikũrĩkia tũtakũmenyithĩtie uge wa mũingĩ wa Gatũndũ tũnyitana mwandĩki twa mohoro gwĩtwo Amos Werũ gatũmenyithie uge wa arĩmi mwena ũcio igũrũ rĩgiĩ ũrĩmi wa makadamia. Nĩ ngathona ihinda rĩrĩ ndĩ itũũra-inĩ rĩa Gĩthigio na gũkũ nĩ Gatũndũ ya mũhuro na kũrĩa ndĩragĩthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria na arĩmi a makadamia na nĩ tũrakĩmenya atĩ ũrĩmi wa makadamia nĩ ũmwe ũkoretwo hihi ũgĩte maitemi nene mũno harĩ economy ya bũrũri na arĩmi magĩkorwo makĩũhĩmbĩirie na njĩra nene no nĩ ũragĩkoretwo ũkĩhutĩtio nĩ moritũ matiganĩte ma mathogora gũkorwo makĩgwĩte na ndingĩhota kũhinyia cia makadamia itangĩaranĩria na arĩmi makorwo makĩnjĩra kwa ihinda rĩrĩ ũrĩmi ũyũ harĩa ũrũgamĩire na ũrĩa ũrakĩmatwarithia na mbere na ndikũrĩa marĩgu ngwaranĩria na arĩmi a itũũra rĩrĩ rĩa Gĩthigio nĩgetha makorwo makĩnjĩra ũrĩa ũrĩmi ũyũ ũhana kwa ihinda rĩrĩ. Tũkwanjĩrĩria na rĩtwa rĩaku maitũ ũtwĩre makadamia kwa hĩndĩ marakoretwo magwĩte thogora na njĩra nene kwa ihinda rĩrĩ mathogora nĩ manjĩtie gũkĩra na ũrĩmi wa makadamia ũrũgamĩire ha? Harĩ twanjĩtagwo Margaret Mũhũũ mũrĩmi wa makadamia Kaũgũ-inĩ Kiambu County na makadamia ndambĩrĩirie kũhanda 1980s na nĩ makoretwo mena mbeca njega nĩ mandeithagia na ngĩthiĩ na mbere na kuongerera mĩtĩ no rĩu nĩ harakinyire handũ makadamia thogora ũrathiĩ thĩ ona nginya tũrariuga kana nĩ gũtema tũgũtema no tuoye agĩkorwo kwĩna ũteithio tũngĩona tũhote gũteithĩrĩria makadamia macokererie thogora ũrĩa marĩ naguo na nĩ tũgũcokia ngatho. Kwa ihinda rĩrĩ mathogora mahana atĩa kiro ya makadamia ĩrakinyia kĩ? Kĩndũ 50 no hĩndĩ ĩrathiĩte nginya ciringi kĩbaũ no rĩu nĩ yambatĩte nginya 50 no hĩndĩ ĩyo twendagia makadamia na 200 kilo tũu tũngĩcokeria thogora ũcio no tũkene mũno. Hĩndĩ ĩyo rauga marĩ na mbia rĩ no uge nĩ wakorirwo ũkĩona umithio wamo kumana na marĩa wakĩendagia? Nĩ mandeithagia mũno na no kĩo ndongereire mĩtĩ ĩgĩkorwo ĩ mĩingĩ makĩria na ngĩciria nĩ mekũndeithia tiga nĩ thĩna ũcio ũragĩire na kũngĩkorwo kwĩna ũteithio no tũkene tũngĩonera ũteithio macoke hau maumaga kana mathiĩ na mbere na thogora mũnene makĩria. Reke tũkorwo tũkĩaranĩria na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa arĩmi a makadamia gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro twĩre mwĩta kĩama rĩ mũrũgamĩire hana nĩ atĩa mũreka nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ mũrathiĩ na mbere na gũteithĩka na ũrĩmi wa makadamia? Rĩu niĩ harĩ twanjĩtagwo Joseph Gĩtawa wa Werũ nĩ niĩ chairman wa cluster ya Gatũndũ South na data cluster kĩrĩa master nĩ njũĩ he hĩndĩ makadamia maragĩte na mbeca no nĩ marathiĩ rĩngĩ magacoka na thĩ
tondu wa management ya kuma kuri AN factories ni twari na kiria kinene muno na baita nene muno hindi andu amathondekete kiama gitagwo NATPAC, for which NATPAC niyo yokire guthukia uhoro wa macadamia. One thing, macadamia magituika ni maragwo nginya ciringi 200 ni mundu oimite China. Rĩrĩa andũ aya itu a gũkũ arĩa mene factory mamenyire ũguo makĩmenya nĩ mekũhota kweheria mũcaina na magĩthondeka kĩama gĩtagwo NATPAC, makinyitana marĩ othe maambire gũtũkenia, makĩamba gũtũreha mbeca njega mũno cia macadamia. No rĩrĩa matorire mũcaina gwĩtuĩka kanyamũ gaka gakorwo gekomũ gakothi gaka igũrũ gatiagĩrĩ kuma nja ya bũrũri, for which ona twarora mũno gatiarĩ na baita thĩinĩ wa bũrũri, no ningĩ warĩ wendi wa andũ aya mahũre mũcaina kana makambuni maria moimite nanja niguo mehere niguo mahota gutugurira uria macadamia uria mekwenda. Okay, ni ate mungiendekithia thirikari yake nigetha thogora wa macadamia ukorwo ugicokereria? Riu haha turi ni ndironirwo andu acio ni marenda gucoka kwaririria uhoro uria mangicokerio kiria kiu kia watho ucio wathondeketwo, for which watho ucio ni wambite gukorwo ugamite last year, na riu rarugamire andu ni monete baita ya macadamia, no riu ninge macokereria riu ninge ni guthuka makiria. Koguo mathondeketwo uria meko makiharagania thoko ya macadamia na kuhura arimi ya macadamia. Okay. Ucio ni uge wa arimi a macadamia kuma guku itura ria Githigio Gatundo ya muhuro magikiuga ati no makiende thirikari ikorwo igikingirira na gutigirira ati hihi urimi uyu ni wagituika wa gukimateithia. Utangikorwo na kiuria kingi njokie mwaro kuri we wi mono cio wa studio. Thengio muno mundu gwitwirwo ngatho cia mwanya. Reke turikirie hau mothe tutire na kiuria kumana na mathaa nigetha tuthomere mohoro ma Inoro Miaraho ni mundu gwitwo Ikua wa Mbaci. Turikirie hau njitagwo Mũriũki wa Mũcoki tumenya kana tugukihota gukorwo tukihota kugura kilo ya macadamia. Tuima hau njitie kilo 2 cia ndukunjambithia kilo 2 cia macadamia. Icio igire nderirwo riwe haha. Au niho tugukorwo tugitirira tabarira ya muthenya wa umuthi. Tabarira yuma uge waku ndereti yuma uhoro wegie urimi wa macadamia, tugakihoka we uri ta murimi wa macadamia ni wathoma o kaundu kana maundu meri megie urimi yuna niguo gitigirire ati ni wagikorwo ukigacirithia urimi waku. Nie njitagwo Wambui wa Macharia, Ikua wa Mbaci haha na mohoro ma Inoro Miaraho. Njitagwo Mũriũki wa Mũcoki giana miaraho miega. Marauga ni meguturenga twakurikia na ihenya nikio ndirarikia na ihenya. Njitagwo Mũriũki wa Mũcoki giana miaraho miega.